tariki 22 mweri wa kenda niguo komishoni ya uruti wira wa muingi ya PSC yoririe muingi uheane woni waguo wigie bata wa giturwa kia munini wa minister kana CAS thutha wa gwathwo yethe woni wa muingi ni President William Ruto uria kuringana na gicunje kia 132 gia gatiba ari na uhoti wa gutura ofici o yothe utungata-ini wa muingi. Thutha wa kungania woni wa muingi, komishoni yo riu yugite ati muingi urenda giturwa kiu gia CAS gikorwo ho na tariki 12 mweri uyu ikianirira kuria mundu o wothe urenda wira ucio andike marua na ikiruta ihinda ria kinyagia tariki 27 mweri uyu andu mekeguo. Hidino nakio kiama kia mawokiri LSK nigiathiite igoti-ini gutetia mubango wa PSC wa kuria muingi uheane mawoni ma giturwa kiu gia CAS. LSK ikiuga mubango ucio wari na nduma na ati iturwa icio no kuongerera mahuthiro ma mbeca cia muingi na mishara na igoti kuhetukira mucirithania Monica Mbaru rigiatha PSC ndigathie na mbere na mihango ya kuihuria mathenya macio kinyagia cira ugathikiririo tariki 24 mweri ukite. The Law Society also wishes to point out to members of the public that the courts have stayed the establishment of the office of the Chief Administrative Secretary. Therefore, unless the court orders are vacated, both the government and the public should refrain from participating in any actions in breach of the court order. No thegia ya watho wa igoti, PSC muthenya wa ira irathire na mbere kuria aria marenda iturwa icio mathie na mbere gutuma marua mao ikiuga ni unganitie woni wa muingi. Iturwa ici cia CAS cianjiriirio ni President Uhuru Kenyatta mwaka-ini wa 2018 kuria ciatumurire urugari wa uteti gugituika ciari cia kuhe arata ake a uteti aria mahotirwo githurano-ini mieke ya gutungata thirikari-ini. Komishoni ino ya PSC oho ni taririe mawira ma CAS ari gukorwo ati ma CAS megukorwo mari rungu rwa a minister megukorwo mari na ofici ciao iria mari cokagia ciuria cimegie makorwo mari daraca ya ukinyaniria wa ministry na bunge cierio hamwe na thirikari cia kaunti na nio mari rugamagirira minister na makaruta wira uria ungi maheo ni a minister. Hadwini Hainoro TV, jitagwo Harun Njoroge wa Maina.